Timu itiganite cia gicigo kia ubunge gia Kiambu muthi igucemanitie kiharo-ini kia Ndumberi Stadium mbitikaine cia kuhinga mwaka oro hamwe na gukungwira na gukuri iheo na mathako matiganite ma mbeu njithi gicigo-ini kiu. Mathako macio mekuhaririirio ni mubunge wa gicigo kiu Jude Jomo uria ugite mena mubango wa gukuri iheo itiganite niguo gutigirira njamba njithi kuma gicigo kiu itineingirania na maundu ma ukora oro hamwe na uhuthiri wa dawa cia kurebia. Nigetha gwikinya hwaini aria megukoro mahotete tuhote kumahe iheo ciao na tuhote kuma encourage makiria nigetha makahota gutuika ati ni mekahota kuhuthira iheo icio kwiyaka na gwikuria nigetha mahote guthondeka maisha mao. Mathako matiganite ta mapuru, ndati, volleyball na mubira wa maguru makorirwo magithako na kuria hotani macokire gutugwo thutha-ini na iheo itiganite. Twambire gukorwo na mathako eno world level magathakira world level tugacoka tugathie tugoka haha tugeka finals. Atongoria kuma ruhonge rwa FKF onao ni megwikinyitie niguo gutigirira ni matambura iheo iria ciri gicigo-ini giki muoroto wa gukorwo magiciteithiriria gukinya gikiro-ini kiu kingi. Na tondu mubira ni watwikire ni wira na ithuĩ tugeragia kwira ona anake aria meku ni matigane na uhoro wa guthie njohi-ini. Kungi nakuo timu ya Kameme FM Kameme TV Combined yakorwo ikihota timu ya PCA kino thiini wa ngucanio ya Kĩorateria ithakirwo kiharo-ini kia Mamange na gicigo-ini kiu. Kiribotera metha ya mathako ya Kameme TV itagucoi wa Idefethi.